Makiaria hindi ya uruguria wa irathi iria ciekitwo na ingĩ ikambarario riri na kĩgĩna kĩa NGCDF ya Mathira, atongoria aya maugĩte atĩ gũcererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ kwambĩte gũtũma tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere ciĩgucie na ciage gũtungatĩra andũ na njĩra iria ciatanyĩtwo, na rĩu maroria thirikari ĩke mĩtũkĩ kũmethera mbeca ici nĩguo onao mahote kũruta wĩra wao. Na nĩkĩo ira tũranyitanĩra mbunge othe akuma ciama ciothe mirengo yothe tũraiguithania atĩ nĩ tũkũrũgamia mbunge na maũndũ ma thirikari mothe thĩinĩ wa mbunge nginya twambe tũheo mbeca citũ. Twĩ o mũmbunge arandai mirioni 120 na tũtigĩtie mĩeri 3 peke yake, na tũngĩaga kuoya ikinya rĩu tũroire no tuone ũru tondũ mbeca icio no ciage gũka. Koguo tũrenda kuuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩtũcarĩrie mbeca icio, yatũcarĩria mbeca icio tũnengere, yarĩkia gũtũnengera ithuĩ tũthiĩ wĩra na umathie ndeto cia BBI na maũndũ marĩa mangĩ marenda gwĩka, o mũndũ athiĩ wĩra wake. Maugĩte ikinya rĩa kerĩ nĩ kũrũgamia mĩhang'o ya mbunge nginya rĩrĩa makamũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Maya magĩũka rĩrĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani erĩire ya mbunge ya nĩ ekũrekereria kĩgĩna kĩa bilioni 2 kiumia twerekeire kĩrĩa gĩkũgayanwo nĩ icigo ciothe 29 cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũrĩ ambunge gũtirĩ ũndũ tũrarĩrĩria mbunge matarekereirie mbeca cia maendeleo cia constituencies, na hau sio tafadhali, hapo ni lazima, tondũ mbeca icio nĩcio aciari maroraga igũrũ magĩthomithia ciana ciao na no nginya tũcigitĩre. Nĩ mĩeri 3 ĩtigarĩte wa mweri mwaka wa kĩgĩna ũkinye mũthia mweri-inĩ wa gatandatũ, na ambunge marona maga kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ mwaka ũtathirĩte megwĩkĩra thĩna-inĩ mũnene wa gũtarĩria arĩa mamathurĩte gĩtũmi gĩa kwaga gũtwarithia na mbere o hamwe na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Marindi Aisha Jumwa KCS Yatani mũkana wa kũhagũrwo nĩ mbunge aga kũrekereria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra. Ukur Yatani anatuchezea na tunataka kumwambia hivi sasa atajua kazi ya wabunge katika lile bunge ni nini. Hawezi kutupangia mipango ya kufaidisha watu 10 na aache watu milioni 47. Kwa hivyo hiyo ndio kitu kwa tunataka tumwambie. And I want to say it here that very soon tutaanza kukusanya signatures za kuimpeach Ukur Yatani. Bilioni 47 nĩcio cibangĩirwo kĩgĩna kĩa mwaka wa 2020 na 2021 na kĩrĩa kĩbatiĩ kũgayanwo nĩ icigo ciothe cia ũmbunge. No mũhĩnga mũnene atĩ thirikari ĩtete ũtonga wa bata kuumanĩra mũrimũ wa COVID-19 watũthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ĩremetwo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩmwe yayo. Ithabu rĩa magoti ona rĩo nĩrĩthingithĩtio na bajeti ya thirikari ĩtigĩtwo na ũtinginyaru wa ciringi bilioni 560. Makĩrugũria irathi na gũkenanĩra na ciana, ambunge aya marehoka kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũrekererio nĩguo macokerere wĩra matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.